Githomo kia mbere. Guthoma ibuku ria rwimbo rwa Solomoni 2:8 nginya 14. Nindiraigua mugambo wa mwendwa wakwa niguka aroka, okite akirugarugaga irima-ini ona agicimbicaga ithunguri-ini. Mwendwa wakwa atariĩ ta thwariga ona ta thia ya njamba. Nĩ ũcio wĩhithĩte na hau rũthingo-inĩ rwa nanja, nĩ kũrorereria ararorereria na ndirica na agacũthĩrĩria na mwanya. Mwendwa wakwa nĩ kũnjarĩria aranjarĩria. Mũrata wakwa, o we mwendwa wakwa, gĩũkĩre tũthiĩ. Hĩndĩ ya heho nĩ thiru, mbura nĩ ĩtigĩte kuura, thĩ nĩ ĩrakunũka mahũa. Hĩndĩ ya magetha nĩ nginyu, nacio ndutura nĩ iraiguĩka ikĩina. Ngũyũ-rĩ, nĩ ciambĩrĩirie kwĩrua, ona ningĩ kwĩna mũtararĩko mwega wa kĩro kĩa mĩthabibũ. Mũrata wakwa, o we mwendwa wakwa, gĩũkĩre tũthiĩ. We ũhana ndutura ĩhithĩte ndwaro-inĩ cia mahiga, ta kĩreke nyone ũthiũ ũcio waku mũthaka ũguo, ona njigue mũgambo ũcio waku mũnyoroku ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Inyuĩ arĩa athingu kũngũiai, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Gocai Mwathani na inanda, mũinĩrei na ngita. Mũinĩrei rwĩmbo rwerũ, hũrai ngita na mũkũngũiye nĩ gũkena. Icokia. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Ũndũ ũrĩa Mwathani aciirĩire gwĩka-rĩ, ũtũũraga nginya tene na tene, mĩbango yake ĩkinyagĩrĩra njiarwa ciothe. Kũrathimwo-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo, o andũ arĩa athuurĩte magatuĩka ake kĩũmbe. Icokia. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Tũkwĩhoka o Mwathani, tondũ nĩwe mũtũteithia ona mũtũmenyereri. Ngoro ciitũ nĩ ikenete nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ twĩhokete rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Icokia. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai, mũinĩrei rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Emanueli mũthamaki witũ na Mwathani, ũka ũtũhonokie. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:39 nginya 45. Matukũ-inĩ oro macio, Maria nĩ athire ahiũhĩte itũũra-inĩ rĩarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Judea. Athiĩ agĩtoonya nyũmba gwa Zakaria, akĩgeithia Elizabeth. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth aiguire ngeithi cia Maria, mwana ũrĩa warĩ nda yake akĩambarara, nake Elizabeth akĩiyũrwo nĩ muoyo mũtheru, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ: We ũrĩ mũrathime gatagatĩ-inĩ ka atumia othe, na mwana ũrĩa ũgaciara nĩ mũrathime. Nĩkĩ gĩgũtũma ũndũ mũnene ta ũyũ woneke kũrĩ niĩ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa agoka kũnjeerera? Nĩ amu mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa oro ũguo, mwana ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩambarara ena gĩkeno. Kũrathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa werĩirwo nĩ Mwathani nĩ ũkahinga. Injili ya Mwathani.
nĩtwagũkumia we Kristo. Andũ arĩa Ngai ethurĩire nĩ arathime na makaiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai makĩria rĩrĩa metĩkia na mehoka Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Elizabeth nĩ atũgĩririe Maria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akahingia ũrĩa amwĩrĩire. Nĩma arĩa mehanda wega wĩtĩkia-inĩ wao nĩ mahotaga gũkirĩrĩria mũbango-inĩ wa Ngai na mageterera wendi wa Ngai wĩkĩke mategũthethũka. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, eterera gũka kwa mũhonokia wĩna wendo na gĩkeno, gĩtũmi nĩ aroka kũhingia ciĩranĩro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.